Kabeini cia githurano kinini kia Ol Kalou no ithiete na mbere na kunyita thinga mbere ya githurano giki gitafanitio tariki 16 mweri-ini wa Mugwanja guku atongoria ciama ngurani makiamba hema matura-ini matiganite niguo kuha muingi ugathura mundu wao. Gikundi kia ambunge aria manyitaga mbaru thirikari magitongorio ni Mwangi Kiunjuri, Sabina Chege na Anne wa Muratha matinda magituikania matura matiganite makihurira Debe Samuel Muchina wa kiama kia UDA makiuga niwe wagiriire gutwarithia na mbere wira uria watigirwo ni mutigaire David Kiaraho. Mundu kwenda wika githurano kia 2027 ri eterere Ruto na Matiang'i na Kalonzo na aria angĩ mena kũrĩa mbere. No ũmũthĩ gĩthurano kĩrĩa kĩ haha nĩ kĩa andũ aigana? Nĩ kĩa mũndũ ũmwe tu, member of parliament. Nĩkĩo tũrathurana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo ũgĩthiĩ gũcagũra rĩ, we uge thirĩ ũrĩa waku thirikari ĩnaguo rĩ, ũrĩhwo nĩ Muchina tondũ nĩ mwaikirie kura cianyu. Na kura cianyu rĩ, mwaikagia nĩguo mũrutĩrwo wĩra. Mũkamenya 2027 kana wĩra nĩ warutirwo kana ndwarutirwo. Niĩ nĩ wĩra ndĩrenda gwĩka atĩa? Na niĩ haha ndinoka kũruma mũndũ. Na niĩ haha ndinoka gũcambia mũndũ. Ma niĩ ndoka gwĩtetera. Niĩ ndoka gwĩtetera kũrĩ inyuĩ. Moigue kĩrĩa nguuga. Na moigua kĩrĩa nguuga mweri 16 mamũkamũtua mũmbunge. Kiunjuri orĩtie muingi kugereka kabiru ahĩtahĩtanĩri acio na mathure mũtongoria ũrĩa ũkũhota kũmateithia. Andũ a Nyandarua, mũndũ nĩ anyite kĩrĩa nakĩo. Oĩkorwo nĩ ũhandĩte mbembe na wĩ hakuhĩ kũgetha mbembe, mũndũ ũngĩ akwĩra nĩ kũraura mbura atĩ twambe tũhande mboco tũrenge mbembe no ũrenge mbembe yaku. Ĩtiũreke ikũranĩre wambe ũrĩe mbembe weterere mboco ĩkĩ atĩa? Nĩtwanyita? Rĩu mũrerwo mbembe mũrenge atĩ mũhande mboco na nginya mũtiũĩ kana nĩ ero nino ya ũgakũria kana ya gũthatia mbeũ cianyu. Ndĩrenda kũmwĩra kĩo na kĩmera ti kũrĩa ona kĩro nĩ gĩitĩkaga. Nĩmwe kahinda-inĩ gaka obici ya CDF ma nĩ hinge na hĩndĩ ĩrĩa kũhingũrwo mũngĩrehe mũndũ mwerũ mangĩgeka handover mweri wa kenda nĩ ũkinyire basarĩ gĩkarorwo mwaka nĩ wathira twambie campaign ya 2027 ciana cianyu ciũrĩrwo. Niĩ ndoka kũmũthaitha andũ a Karaũ mũtue matua ma ũgĩ na mwambĩrĩrie na kwĩenda ona twĩragwo enda mũndũ ũrĩa ũngĩ tũrĩa wendete we mwe mukiuga-inĩ nĩ inyuĩ Karaũ mũtigaikie kura ya gũtũkenia twĩ Murang'a kana gũkenia andũ a Nyĩrĩ kana gũkenia andũ arĩa me Amerika. Matarĩte muingi gwĩtuĩra itua matagũtindĩkĩrĩrio nĩ ateti amu mũtongoria ũrĩa magathura thutha wa gĩthurano gĩkĩ nĩwe makarora igũrũ gũkũria gĩcigo kĩu. Gũkũ ti Sugoi muonanie ubambe wa Sugoi na gũkũ ti Mathĩra muonanie ubambe wa Mathĩra. Inyuĩ mũrabatara kuonania ubambe wa Ol Kalou. Mweke ithabu rĩa atĩrĩrĩ inegene rĩrĩ rĩothe rĩanegenwo rĩ tũgatigwo ha. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.